thutha wa bunge ya Senate kuhetukia direct ya watho ya mwako yu ya kuongerera thirikari cia kaunti kigina. Riu President William Ruto ni ekirite direct yo kirore na igatuika watho, watho ukuguna thirikari cia kaunti. Direct ino iria irathagathagitwo ni senator wa kaunti ya Mandera Ali Roba na iratemanite bunge ini rita ria keri thutha wa gutemanio bunge ini hetuku no ikiaga kuhetukio bunge yo ikirikia itina riayo ria wathani itanyitwo guteithia thirikari cia kaunti kuona nyongerera ya mbeca ciringi bilioni 43 turuma inyanya. Direct ino yanjiriirio niguo guturira thirikari nene honge cia kuheana uteithio wa uthii wa nambere hamwe na honge cia kuheana ngombo gaciraga guteithiriria thirikari cia kaunti na mbeca, mbeca cia kurugamirira tabarira cia uthii wa nambere iria cianjiriirio ni thirikari cia kaunti no ikiremerera na riu ire hatikaini ya kugwa itangiteithio. Magavana makoretwo makioria bunge ya seneti hanyukie mutaratara wa kuhetukia direct iyo kuona tabarira nyingi iria ciarugamirirwo ni honge cia kuheana uteithio na honge cia kuheana ngombo irari hatikaini ni ya kuharagana. Mbeca ici cia nyongerera igutumirwo thirikari cia kaunti kwanjiriria mwaka uyu wa mahuthiro ma thirikari na riria gutarari watho uyu thirikari ya hau kabere iraugite thirikari cia kaunti mwaka-ini ukite wa mahuthiro ma mbeca cikongererwo mbeca icio ituranirwo na mbeca iria cigayagirwo o mwaka na uguo cingikagairwo ciringi bilioni 847 no magavana magithie igoti-ini na igoti-ini ne rigiathana ati mbeca icio ifatie gutigithukanio ni watho na riu kigina giki kia nyongerera kiri watho-ini. Hari mbeca ici cia nyongerera ciringi bilioni 43 ciringi bilioni 5 na milioni 600 irathie hari guteithia kaunti iria itari ciarikia gwaka wobici cia kaunti. Kaunti iria ni hamwe na kaunti ya Nyandarua, Tharaka Nithi na Tana River iria iragairwo o kaunti ciringi milioni 454 ciringi bilioni 5.2 itumirwo kaunti cirugamirire mitambo ya ugima wa mwiri iria yaneirwo thirikari cia kaunti ni thirikari nene ciringi bilioni 13 igitumirwo kaunti 34 ciri mbeca cia uiganania iria ni hamwe na ciringi bilioni 6.6 na bilioni 6.8 cia mwaka muthiru na uyu wa mahuthiro. Mbeca iria kaunti iraheo iri ngombo kuhetukira watho uyu ni ciringi bilioni 23.7 iria ni ciringi bilioni 3.5 uteithio wa bengi ya thi cia urimi ciringi iratemira bilioni 2 o cia bengi ya thi cia uteithio wa urimi wa kuhurana na ugaruruku wa riera ciringi milioni 119 uteithio wa urumwe wa gitaru kia ruraya ciringi bilioni 5.6 cia bengi ya thi cia utambia wa maĩ kaunti-ini ciringi milioni 667.7 uteithio wa ruhonge rwa Danida cia gutambia utungata wa ugima wa mwiri kaunti-ini ciringi milioni 517 cia kuhurana na ugaruruku wa riera ciringi milioni 775 cia uteithio wa urimi kuma Sweden ciringi milioni 825 uteithio wa kuhurana na ng'aragu kuma bururi wa Jeremani ciringi bilioni 1 mbeca cia kuhurana na ngigi na ciringi bilioni 2 uteithio kuri aria maikaraga icagi-ini cia matauni. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.